Nĩ mĩgũnda mĩtiganĩrie, macani matararũmbũiyo, mananathi mataratungatĩrwo, na mĩgũnda ĩrĩa ĩhandĩtwo mĩtĩ na ĩtarĩ mĩrĩme. Nĩguo kũhana itũũra-inĩ rĩa Gĩtuamba na Karĩmĩnũ kũrĩa ndemu yanjĩrĩirie gwakwo. Twerirwo rĩ, mĩgũnda ĩno nĩ ĩgũkuo nĩ ndemu rĩ, nĩ noguo twarekereirie tondũ nginya mbembe tũtikĩhandaga, mananathi ta mau, ona mananathi makoragwo kũrĩa, gũtirĩ kĩndũ mũndũ atuaga tondũ ona rũthirũ rĩ, mbĩa ciĩhithaga kũu, nginya thiia no kũu, tondũ ona njege nĩcio cirĩaga mainabu marĩkũ? Mau. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ĩĩ ithuĩ twetereire atĩ no tũrarĩhwo nĩgetha tũthiĩ tũgake mũtũrĩre handũ ha handũ hangĩ. Rĩu tũgĩkoragwo tũikarĩte ũguo o ta maĩ me irũtũ-inĩ ũrĩa maikaraga magĩthiaga ũũ nĩguo tũikarĩte rĩu. Thirikari yambire kũrĩha mwahũ wa mbere nĩguo mathame mahe mweke ndemu ĩno yanjie gwakwo, naguo mwahũ wa kerĩ makĩhanda mĩtĩ mĩgũnda-inĩ yao nĩguo marĩhwo goro wona matarĩrwo gũthama, no wetereri wao ũgĩtara thikũ, ciumia, mĩeri na rĩu nĩ mĩaka ĩrathira o metereire. Kiugaga no tũgweterera tondũ rĩrĩ, hatirĩ ũndũ tũngĩka twĩ ta wenyeji a gũkũ, no twetereire kuma kũrĩa obici. Hotaga gũkũria nĩ tondũ nĩ merĩtwo matiramĩandĩkĩra yothe mangĩũka mathengio. Rĩu na tondũ wa kũigwo me hanging nĩ maremagwo nĩ gũkũria. Rĩu ũguo mena thĩna mũnene mũno. Rĩu marahoya kũrĩhwo na ihenya ta aruna ao nĩguo mathame meherere waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere, gũkũ makiuga marĩhi maya nĩ maikarĩtio mũno na kũringana na thirikari yarĩ na mũbango wa kũmathamia na mĩahũ o ũrĩa mĩgũnda yao ĩrathiĩ na mbere ĩkĩhũthagĩrwo nĩ waki ũyũ. Manjĩrĩrie process ya kũrĩha phase 2 nĩguo andũ acio magĩthiĩ na magĩthame onao nĩguo kũrutĩrwo wĩra tondũ already kũrĩa kwarĩhĩtwo phase 1 nĩ kwanjĩtie kũrutĩrwo wĩra na kũrĩa makinyĩte kũhanda bacon cia phase 1 already nĩ menjũrũrũkanĩtie na nĩ kũrutĩre wĩra. Rĩu process ĩyo ĩngĩ ya kũrĩha phase 2 yarĩkĩrĩra rĩ, tigo megũgĩcoka moke rĩu kũrĩa phase 2 mathiĩ na mbere na mawĩra. Rĩu waki ũyũ no ũrathiĩ na mbere, aikari makĩona mogarũrũku matiganĩte, kũrĩa itũra rĩrĩa maramenyerete rĩgĩcenjia o gwakĩa, kwenjwo kwa mĩgũnda yao gũkĩrehe ũthiũ mwerũ wa bũrũri ũngĩ mwerũ. Tũhanane na andũ arĩa phase 1 marĩhirwo, rĩu o nĩ mabangire maũndũ mao makĩrĩkia, ithuĩ maitũ tũkarĩkia rĩ? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Karĩmĩnũ, Gatũndũ ya rũgongo, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.